Thutha wa ũthuthuria wa KMPDC kuonania gĩkuũ kĩa Wambui kĩa gũkorwo kĩaumanĩte na kwaga wĩigĩrĩrĩki ũrigitani-inĩ wake wa thaka, rĩu Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathĩte rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩruo Health Regulatory Agencies rũtabanie ũthuthuria mũkinyanĩru thibitarĩ-inĩ wa Body by Design wĩgiĩ macini iria ũhũthagĩra o hamwe na aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mathibitarĩ mangĩ marĩa maheanaga motungata ma ũthaka onamo matitigĩtwo na thutha, kuona ministry ĩno nĩ yathanĩte onamo mathuthurio na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire na ũgitĩri wa arwaru nĩ mũgacĩrithie. Arũgamĩrĩri anene a honge itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ na rũhonge rwa Kenya Health Professional Authority Oversight nĩo mathĩtwo matongorie mĩhang'o ĩno na maneane riboti ya ũthuthuria ũyũ rungu rwa thikũ 30. Mwena-inĩ wao, thibitarĩ wa Omnicare ugĩte nĩ ũkũnyitanĩra na honge cia ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩathire na mbere, na oho makauga onao nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria wao nĩguo gũkũrana nĩkĩĩ kĩarĩire kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.